Ulipo Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatuwatch katika social media platform, Facebook na ya YouTube, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine Mungu ametupatia siku ya leo thini wa tafarira ya Theegi Wa Njamba. Bwana asifiwe sana. I know that you're expectant muthenya wa umuthi he kindu Ngai aguturuta, na ni njui ati umuthi wina karamu na wina ibuku he maundu Ngai arenda guturuta muthenya wa umuthi. Welcome aria the me hakuhe nawe, welcome your friend aria uthuramenya no we dema kome na this kind of knowledge ira Ngai araturuta thini wa series ito. Welcome them, no mere muke he kindu Ngai amaigeire thini wa closet ino ya Theegi Wa Njamba. Tuigire Theegi ni kindu gitagwo closet. It is a closet, it is something that the Lord has kept for us, something that is hidden, na tutangiingira thini wa closet iyo tumihingure tuone kiria Ngai atuigire thini tota guikara twi nduma-ini matuko maingi. So Ngai akurathime ukirorera aria othe me hau, reke twambe tucoki ngatho nigetha tuthi na mbere. Father, thini wa ritwa ria Jesu Kristo ndenda kuombera ritwa riaku na kuritia ruciri wa umuthi Mwathani. Ndenda kuga ati wi Ngai iguru wa Ngai ciothe, wi muthamaki munene, gutire Ngai ungi ohana tawe Mwathani. Ni wambararitio iguru muno, ni utikite Mwathani. Ritwa riaku Mwathani ni rinenehetio iguru wa Ngai ciothe Mwathani. Ritwa riaku ndio turanenehia Mwathani thini wa kigongona giki muthenya wa umuthi. Ritwa riaku ndio turanenehia Mwathani thini wa gikaro giki thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ritwa riaku Mwathani ni rio tugutura tutite Mwathani thini wa miturire itu, thini wa ngoro citu, thini wa meciria maitu na kiria giothe gi thini witu Jehova. Ritwa riaku Mwathani ni ritwa ritikite Mwathani ona mbere ya ndurire ciothe Mwathani, ona mbere ya andu othe Jehova, ona mbere nginya aria matakuwi Mwathani, ona aria makuwi Mwathani. Thino yothe Mwathani ritwa riaku ni rimenyekete Mwathani, na ritwa riaku ni rigacirite Jehova. Twatia ritwa riaku muthenya wa umuthi na tuiganire ritwa inene, na tuiga gutire ritwa ringi Mwathani tukona tiga ritwa ru riaku Jehova. Nikio ndario Mwathani muthenya wa umuthi na ndathathaia ritwa riaku ni tondu wa kahinda gaka watuhe Mwathani, nigetha tuke mbere yaku tuthikire kiugo giaku Mwathani, na twitikire gutubundithia hwaini wa umuthi Jehova. Bantu maitu Mwathani ni turahoya witikire kumahingura Jehova, na witikire gutuhe acknowledgement ya wisdom na understanding Jehova. Hingura understanding ya meciria maitu Jehova, nigetha tukumenye na tugutaukwo muthenya wa umuthi Jehova. Wewe Ngai munene na wi muthamaki munene, na gutiri ungi ohana tawe na gutikoneka ungi ukahana tawe Jehova. Muthenya wa umuthi Jehova ni ndirahoera aria maratuthikiriria na maraturora muthenya wa umuthi, ndahoya Mwathani witikira kurikana meciria mao, witikira Mwathani kumehereria maundu mothe maria mangituma matikae kunyita kindu muthenya wa umuthi. Meciria mothe mari hawo ni saitani ma confusion muthenya wa umuthi ni modera koma thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndiraria ati matire na hinya wothe thini wa miturire ya andu othe Mwathani, thini wa platform ino ya Theophilus Mwathani. Ni ndaria hinya waku noguo guthamaka na wega waku noguo guthamaka Jehova. Ndaria Mwathani wega waku, ndaria wisdom yaku na knowledge yaku Mwathani ire yuka kuruta andu kombo-ini Jehova. Ni ndaria muthenya wa umuthi Jehova. Huthira kanua gaka gakwa Jehova ndinyihitie Jehova, nigetha Mwathani witikire kwariria andu aku hwaini wa umuthi Jehova. Ndikae kwaria kiria nie mwenyewe ingenda Mwathani, no njari kiria we mwenyewe Mwathani unjathite nigetha ndikiaria Jehova. Ndetiganiria moko-ini maku Mwathani, ona producer witu Mwathani, ona cameraman Mwathani, ndahoya witikire kumarithikana na kumeka wega Jehova. Ona tugithi na mbere na tafarire no Mwathani, reke hinya waku thamake thini wa miturire yao Jehova. Twaguthathaia tondu we wi Ngai na gutiri ohana tawe Jehova. Thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio, ona Ngai Roho Mutheru, na ithuĩ tuge amen, amen and amen. Na makusudio ya moyo wangu Mungu peke yake ndo anajua, na chochote ambacho kinaendelea ndani yangu Ngai nao yewe maundu maya mothe, maundu maria thugundaga ndi wiki na maundu maria njikaraga thi gungeciria, ona maundu maria makome ngoro-ini yakwa na maria mangikome thiini wakwa, Ngai ni akoragwo kirora na akamamenya. Nikio rubundi rurete tuga Mwathani chotheriria, uchunguze roho yangu, uchunguze roho yangu, uchunguze mawazo yangu. Tondu maandiko moiga atiriri ati ngoro niyo heneka iguru ria maundu mothe, no ngimimenya. Mwathani akoiga ati nie Ngai ni thuthuragia ngoro ya mundu na ngahota nginya kurora nginya meciria make, ngahota nginya kuingira thiini wa mathugunda ma meciria make, nginya kaundu kau mundu ucio eciragia ona hindi ria wiki, ona hindi hatari na mundu. Nie Ngai ni ngoragwo ndina hinya wa kuingira thiini wa meciria make na ngataukwo ni maundu macio mothe. Ngai ni akoragwo atui nginya gukira ria ithuĩ twiyui. Ugo Ngai akurathime muno mwirori wa Theophilus TV.
tugithi na mbere ona series itu ndiramenya ati Ngai niwe guthi na mbere agituteithagia ona guthi kituguragiria maundu maingi maria mahithitwo thiri-ini to ni maundu maingi muno mako mahithitwo thiri-ini thini wa Isaiah 45 verse 3 niyo yugaga ati na ningakuhe igina iria cihithitwo nduma-ini he igina nyingi muno Ngai akoragwo tuhithiire nduma-ini no nginya tukorwo twi thabari-ini ya kumumatha nigetha tuhote kuguririo maundu maya mothe uguo Ngai akurathime muno tugithi na mbere na series eno. Last time turaragia horo wa self awareness na turaragia kiuria tukorio what is self awareness tukona ni ability ya ku monitor. It is the ability to monitor your emotions and your reactions. It is that ability at self awareness ni kuko wino hoti wa gukorwo ukiga meciria maku hau no kahota kumerorera uguo no keita kamucemanio keyuria tiriri enie ndeta David maundu maya ri niki gituma maundu mahane uguo ndeciragia na mwiciririo hana o nie David obirwo hana o Ngai akinyumba akindehe guku thina meciria makwa na ngoro yakwa ni aheire meciria macio kimenyaga uria areka na Ngai akinjiga thi akinjiga guku ni akoragwo akimenya ati ndina uhoti wa gukorwo ngiga meciria makwa hau thi nigetha hote kumacuthiriria na nigetha hote kumenya mwiciririe wakwa uria ukoragwo hana nyone maundu maria fallaga short, the things that I fall short in he maundu maria ni fallaga short in he na to weaknesses tukoragwo twi hau thini wa meciria makwa to weakness sikoragwo ci thiine wa meciria ma mundu sikoragwo ci thiine waku na weakness yaku utangiaga kumimonitor wega ndungihota kumitoria he kundu kuingi kuria Ngai abatarite gugutwara but kundu kuu gwethe kindu kiria kingituma wage gukinyanira ni gukorwo meciria maku matari composed enough utekumenya mwiciririe waku uria ukoragwo hana na turarora uria mundu angihota ku achieve self awareness ni gwitikira maupungufu maku kana gwitikira itagwo the weaknesses that we have uhinyaru waku na turacoka turathoma turona ati uhinyaru-ine waku hau niho Ngai okaga aga strengthen that weakness nigetha agagutua kindu kiria we mwenyewe endaga na turona ati gukorwo mundu na weakness ti ati ni gukorwo ati mundu ucio ndagiriirio na hanini no weakness nditumaga ati ukorwo ati ndwagiriirio na hanini no weakness yukaga gutuma acknowledge ginya strength iria wewe nacio tondu thini wa weakness yaku niho maandiko moigaga through when you're weak you are strong tondu hindi yo wina thini wa weakness iyo hau niho Ngai ahota kuiganira ni tondu Ngai ndaiganagira strength ni ya mundu Ngai aiganagira uhinyaru-ine wa mundu Ngai aiganagira hindi ria ukinyite muico Ngai aiganagira hindi ria we mwenyewe wakinya handu na uiga ati nema ndaremwo Ngai uka nawe uthamake thini wakwa na mundu utangiaga gwitikira weakness icio ciake Ngai ndangihota guka aingire thini wake na amuteithie na turacoka turathoma turona effects ya mundu gukorwo atai na self awareness effects ya gukorwo atai na self awareness ni ati you are so easily manipulated na turacoka he kaundu ndirathomaga ngona ati the more easily you are irritated the more easily you can be manipulated agikorwo mundu ena ability ya gukorwo agikurakaria na ihenya no akorwo ena ability ya gukorwo agikumanipulate na ihenya muno na turona ati effect imwe ni ati andu ni mokaga makamenya weakness yaku nginya gukira wewe mwenyewe uria umiwi na hau niho manipulation yukaga ikaingirira tondu hindi ria Saitani endaga gutempt mundu atemptaga mundu na information iria atoi thini wa information iria enayo no ukorwo uwi kiugo kia Ngai no ukorwo uwi ati no ukorwo uwi maandiko moigaga atiriri ati ungikeikia handu iguru Jehova ni agatuma araika ake moke makunyitirire no angikorwo ndui maandiko maria moigaga ndukanagerie Jehova Ngai waku ni ugwikorwo kigwa magiri-ini because lack of knowledge niwe tumaga andu maga perish ino niguo turathomaga ati gukorwo mundu ena this self awareness ya gukorwo ni uremenya we mwenyewe and knowing your identity in God ni kuheaga hinya nginya wa gutoria maundu maria Saitani arakurehera tondu Saitani niyo weakness yaku niwe maundu maria we mwenyewe wendete na niwe maundu maria we mwenyewe uremagwo nimo so go hindi aroka gukugeria ndeguka gukugeria na maundu maria we hotaga eguka gukugeria na maundu maria we mwenyewe tahotaga na turona ati ngikoo wewe mundu wa kurakara na ihenya Saitani ariokaga agakurehera andu o wa gukurakaria nigetha ukagwa mageri-ini hindi ciothe Saitani akenda gukugoithia ari kurehagira kaundu karia wewe mwenyewe utarataukwo niko turacoka turona ati people fear what they don't understand andu metigagira kindu kiria o wenyewe matarataukwo nikio tondu ungiaga gutaukwo ni kindu ndukoragwo wina strength ya gukorwo ugigitaku ugiki approach ni ukukorwo wina guoya thiini waku na hindi ria wagia na guoya Saitani akona kamweke akaingira thiini wa muturire waku na ndukageria
gwika undu ucio ona hanini. Na turona ati Saitani ndarwaga na destiny ya mundu. Saitani arwaga na potential yaku iria wewe neo thiini waku. Neo wina potential ya gwika maundu maingi. Ugu hindire Saitani eguka ku attack potential iyo. Niramenya ati utanakinya he destiny yaku ni gathabari. Hey, nditwaritio hono tukona ati destiny ndikoragwo ndikoragwo destination, ndikoragwo handu fulani, ikoragwo gathabari. It is a journey. We are journeying. Toima Egypt tugithie Canaan. Twi thiini wa thabari. Na thiini wa thabari no kwina weru wi maundu maingi muno. Turona ati gukorwo Saitani angioka ahote kweheria potential yaku ya guthie thabari no, ni ekuhota. Na maundu maya mothe makome thiini wa mentality ya mundu. Mwiciririe waku no limit maundu maingi muno thiini wa muturire waku. Nikio turonire ari wega mundu akihota guikara thi, akahota gwi study we mwenyewe, uga study weakness yaku, uga study abilities yaku, ukahota kuikara thi, ukahota ku eliminate maundu maria matari mabata thiini wa muturire waku, no gacoka kaiga maundu maria makome mabata thiini wa muturire waku. Maundu maya mothe ni maundu makome meciria-ini ma mundu. Na turona ati gukorwo benefits ya uko mundu na self awareness ni ati ni akoragwo mundu wa guthoma maundu na ihenya, ni akoragwo easily alert. You are alert in you, ni ukoragwo ina alertness. Na turona ati undu umwe ni gukorwo wina confidence na ukorwo ina adaptability, ni ati gukorwo ati ndihota gukorwo we mundu uralani maundu na ihenya. Mundu o wothe utari na self awareness thiini wake ndangihota gukorwo open minded. Ona hindira thiini wa andu ni aretigira kurehe point yake, to ni areciria point yake yahota kuga ku make sense. Na yaga ku make sense ni andu ni mego kumhumiliate mone tatari mundu wa bata. Ugo kindu kimwe self awareness ni rehaga lack of confidence thiini wa mundu. Ukaga gukorwo ukihota ku approach ginya andu tondu ni urona maria goro muno na maria bata muno ginya gugukira. Ti uru gukorwo ukiona andu ni abata. No ti wega gukorwo ukiona ati withi muno ati ndungihota ku socialize nao. Ni tondu hindi iyo niguo ya ukoragwo ukiruta wira thiini waku, na hindi iyo hindira wathi wi gatagati-ini ka andu utari wina guo ucio thiini waku, nduhotaga ku bring out the best in you. Saitani ni akoragwo one way of bringing you down ni gukorwo agikurehera kindu gitagwo low self esteem. Tondu hindi low self esteem yengingira thiini wa meciria maku, reasoning yaku ndihotaga gukorwo healthy. Ni koragwo ina gathina, ni koragwo ina kamurimu. Ugakorwo ati wina ka infestation ga kamurimu fulani. Hena kamurimu ina ko thiini waku hindira wina low self esteem. Tondu meciria maku matihotaga ku reason completely kana 100% uria magirwo ni ku reason. Because percentage ya meciria maku yoetwo ni guoya wa gukorwo ati no yese mwewe mwenyewe. So we found out that mundu gukorwo na the benefits of self awareness ni gukorwo mundu ni akoragwo mindful of his strengths and weaknesses. You are mindful of them. Ni wikarite uguo thi ugaciona nicio ici. Na turona ndungihota gu control kindu wewe mwenyewe utoi. So the first thing no ginya uko ukimenya nigetha uko ukihota ku approach maundu maya. Ndungihota kurwa na kindu utarona. Ungihingwo maitho ndungihota guthie bara. Ndungihota guthoma kirikano gikio hingitwo maitho ni tondu ndurona. You don't have the knowledge of what is in front of you. Ndungihota gwika maundu maingi hindira wagite knowledge ya maundu macio. Na turona ati knowledge ni itaithagia mundu muno. This knowledge it helps you a lot tondu ni hotaga kwi monitor wewe mwenyewe. Na turona ati hindira wahota gukorwo ugi study strengths yaku na weakness yaku, ndurani go study strength na weaknesses ya mundu uri ungi. Ndurani gutuma andu kana guikaria andu thi umekamera asa ni ndinda gwika uguo, ni ndinda gwika uguo, ndinda mundu ranjira ukano, ndurabatara gwika uguo wothe. Because wewe mwenyewe you have embodied yourself, you have surrounded yourself with a wall. Na uruthingo ruru wikirite thiini waruo ni ruthingo mundu atangingira thiini wa emotions yaku. Because hindira wewe utari mindful ya weaknesses yaku, andu ingi ni megukana ni megutampa nawe. Na ni urikoraga hindi ciothe andu ni marakurakari ukarakara mahinda mari mothe. No hindira we mindful of those weaknesses, ni hotaga kuiga boundary na bari ya muturine waku. Bwana asifiwe sana. Na turona boundary ni mari yandikitwo thiini wa ibuku ria Proverbs chapter 25 verse 28. You got whoever has got no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. Mundu wothe utari na rule, mundu wothe utangihota guthamaka spirit yake. Your spirit is that kingdom, your kingdom, the kingdom of your own self. That self yourself, you have mastered it and you can control it.
no ngikoro utari na that knowledge ya that self ndungihota kumi control. Nikio turona mundu uyu ni mundu wi mindful ya weakness yake na strength yake, ogwo ni akoragwo akihota guci control tondu ni arasimenya. You cannot be mindful of something that you don't know. You cannot be mindful of something that goes beyond the level of your thinking or imaginations. Ndungihota go control undu tocio. No hindira we mindful no undu ucio, hindira waikara thi wa uthoma na wa umenya ni uhota gukorwo ugisurround ruthingo rwaku. Ni umenyaga loophole iria saitani angigera thini wa muturire waku. Taroi muici angitua guka gwaku nyumba, agiuka gwaku nyumba ni ukoragwo ukimenya either afunje murango agerere ho, either afunje ndirica agerere ho, kana kondo ina ceiling ni egutini ifati na agerere ho. You know the loopholes that the devil can enter into when he is coming to your life. You are mindful of those things. You are mindful of those weaknesses. And when you are mindful of those weaknesses, it gets so easy for you to approach them and to handle them. Ndungihota kuhandle kindu taramenya. Na nikio tuiga andu aria mafailaga muno ni andu aria matakoragwo magietikira o enyewe mena weakness. Because the beginning, the first step of this journey is accepting that you have a weakness. No ngega ku accept out wina weakness ino mama madungi mitoria. It is called ignorance. Ignorance ne hieriru muno. Because the more you ignore it, the more tugagate when you ignore, you only recycle pain in your life. Hedora ignore maundu ukoragwo ukiricycle, ukoragwo ugicokera makoma magicokera hinyaru ko ugicokera thini waku. You begin to get weak and weak. When you ignore your weaknesses, you begin to get more weak and weak. Nitoria gutuikaga ati kindu gitagwo ostrich hindira yona ati ni roka kuhurwo kana he kindu an enemy is approaching it. Kitu ya kwanza yenye yufanya ihurithagia mutwe wayo thini wa tiri wa muthangaini ikahitha mutwe muthangaini ru tondu ndirona ru yonye igecira ati ndironwo. That is what we do when we ignore the faculties that come to our lives. Hira tura ignore weaknesses ici tukoragwo tukihitha mutwe no mwiri uyu ungi wothe we exposed. Ni tondu ithu enyewe tutirenda gukorwo tugiface the reality itself. Na turona undu ungi ni go set boundaries. Ni wamenya kuri wagu ni guthie na uri wagu ni gwika na uri otagu ni gwika. Na turoiga maandiko moigaga ati let your yes be yes and your no be no. Anything else is from the evil one. Na eka undu kangi gukwenda gukura muthikiri muthenya wa umuthi ungikorwo ni na undu wi mbere yaku na ni urarigwo uge yes kana uge no, undu ucio ndukae gwitikira kuwika, uga no ndukae gwitikira kuwika. Even you ni uraigwa ati wina taswishi ni urarigwo woike undu uyu kana ndukae kuwika. Ungikaigwa undu tocio undu ucio tigana naguo. Sit down first, pray about tigana na undu ucio tondu ti undu uraumenya. Na ndukanageri uga set boundaries ya maundu maria wewe mwenyewe ungitikira na maundu maria wewe mwenyewe utangitikira. And another one turoiga ati you know your emotional triggers. Ni wamenya maundu maria matriggaga emotions yaku. Ni uramenya ati wewe mwenyewe ni kurakara urakaraga na ihenya. Hindira wamenya ni urakaraga na ihenya, make sure ona hindira warakario ukamenya ati ni ndarakara ni njikaga undu fulani. Ugu hindira warakario you are mindful of those emotional triggers. Durasi ignore, you are mindful of them, you are thinking of them. Dukae gukorwo we optimistic muno hindi ciothe ati ni uramenya ati andu matingi ku hurt. No. You know ati andu no mani hurt na no manjike uru ndeko yothe. So when I'm alert, hindi ndiramenya ati no maundu mau no moke ni hotaga kuma approach ndina confidence ona ni ngota kumahota ni tondu ni mwenyewe my conscience is awake. I am not expecting anything out of them. Ndukae ku expect maundu positive kuri andu tondu andu no mage kuhe maundu macio positive na hinda mago kuhe maundu maria wewe mwenyewe guciragia hindi yo esteem yaku niguo ikurukaga no kanjia kwithitharau. Nijuga maita maingi muno ni wega gukorwo mundu pessimist at some point. Na maandiko ni moigaga ati kugotwo ni kirumi ni mundu ria wikaga atia ni mundu uria wihokaga mundu wa guku thi. Do not trust upon man because man is man and man has his own tendencies. Mundu wathe ni akoragwo ena weaknesses nyingi. Mundu wathe no akwire umuthi no rucio ni agarurire bao akwire undu ungi. No, when you are a pessimist ni ukoragwo ukimenya ati I'm not expecting anything great from these people. Ni ndio wamenya ati no macenjie ndagiko yothe. So I will be mindful that ona magicenjia ndikuhota gukorwo iki attack my emotional triggers.
So turona ati mundu gukwa ena emotional triggers kusimenya ni hotaga gukorwo keheri maundu maria matagireire na ukahota ku guard conscience yaku. Kindu kiu kingi turona ati ku embrace your intuitions. Turona ati he maundu mangi andu mangi ona totangika no we mwenyewe ni no wike. So when you approach those things, hidorama approach, when you approach them with confidence in your heart. You know that I can do this thing. Ona andu makura ndungihota ni uramenya ati we no uhote. Ni maita maingi muno tucemanagia na andu ago break ngoro citu na magatuma tuigue twithi muno no hindira ithuĩ enyewe twe embrace intuition citu ni tugeragia beyond uria andu maroiga ni tondu ti maundu mothe andu moigaga uri makorwo makimaanisha andu ni mene makwendete nima andu no wendi andu makuhurire hi makwira you can make it in life no reke ngwire acha nikwambie kitu ndugu yangu no one can clap for you twice no one can say congratulations for you for the same thing the second time. Na reke ngwire undu umwe andu ni makwendete yes no andu acio ona o enyewe ni meyendete uguo ndukae gukorwo ki expect hindi ciothe applaud andu because hindi ria wahurirwo hiwi thiini wa level eno that is it for that level utangithie level ĩyo ĩngĩ ugutura level ĩyo ĩngĩ ugutura na hicio wahurirwo rita rimwe ndugathie level ĩyo ĩngĩ. Embrace your intuitions. Ona hindi ria waga ku appreciate ni andu just know that you're not doing this for people but you're doing this for God and for the sake of what God has placed inside your heart. Na turona andu ngi ni go practice self discipline gukorwo tu discipline thini wa miturire itu na gukorwo tu discipline ni kumenya uria wagu ni gukorwo gika andu uria tagu ni gukorwo associate nao ti andu wagu ni ku associate nao mandiko moiga thini wa ibuku ria Psalms 1 that mundu ucio tathiaga thiini wa njira-ini cia aria tendi yeye mwenyewe hatembei mahali pa watu ambao ni watenda dhambi. Yeye mwenyewe mawazo yake huaga inafikiria mambo ambayo inafurahisha Mungu. That person is blessed. That person has set boundaries. That person has self-discipline. He has disciplined his own self. Ogu hendira wina that self-discipline ni uhota gukorwo ki respect ni andu ingi. Tondu reke ngure ndu umwe angikorwo respect yaku ikinyite hau gutiri mundu ungihota guku respect more than that. No one. If your respect is this level, no one can respect you beyond that because hau niho weigite na hau niho andu othe megukuiga ruo ka respect gaku ke haria gutiri mundu ungikuhota gukuhe gitio tondu nginya muikarire waku urikoragwo wi muikarire wa standards yaku uria wewe mwenyewe yonaga thiini wa meciria ma mundu kwe maundu maingi muno mathiaga na mbere ati ungikorwo tamataukitwo no uture wirevo muturire waku wothe. Na muthenya wa muthe ni ngwenda tuthome kaundu ka concerning the mind meciria ma mundu because the mind is the gate pass of everything in your life. The mind is the door of everything in your life. Thiini wa soul ya mundu ni gukorwo kwina body parts ni turi ari horo wa soul one time because otoria mwiri ukoragwo na body parts ya guo maitho mato maniuru kanua moko na maguru oguo mwiri ukoragwo wina body parts no guo soul ikoragwo ina body parts yayo na soul body parts imwe ciayo ni gukorwo wina the ability of having wisdom, the ability of achieving wisdom. That is one part of the soul. And again ikoragwo a judgment. You have the ability to make judgments over things. Ya gatatu itagwo conscience wina dhamiri yaku that consciousness that tells you what you're supposed to do and what you're not supposed to do. Ewe ginayo ikoragwo ikindu gitagwo the will power. Gukoragwo ina that will ya gukorwo te wina uhote gukorwo ukiwill kana gwitikira gwika undu na no ugendo gwika undu. Iyo niwe koragwo ikuite maundu maria maingi muno thiini wa soul ya mundu. Ewe gituiga ni wisdom, hena the ability of wisdom, hena ewe gia keri ni judgment, gukorwo make judgment, ya gatatu ni conscience, ewe ginao itagwo the power of will. Bwana asifiwe sana. You have the ability to choose things. Ewe ginao itagwo memory, wina ability ya gukorwo ugi store up knowledge na go store up ideas na maundu maria mahapenete thiini wa muturire waku. And all these are things that are controlled by the mind. Meciria ma mundu ni kindu gikorwo gi very strong muno tondu uria wewe mwenyewe weciragia uria maandiko moigaga as a man thinketh so is he. You are a product of what you think about yourself. You are a product of the things that you sit down and meditate upon. You are a product of the imaginations that you keep imagining in your life. Na hayo undu bado no topic ingi tuguthi na mbere tugithomaga ici ni series ya maundu tuguthi tugithomaga na turona hena kindu kingi gitagwo the series of the mind uria mundu urutaga wira ni hako kindu gitagwo watch your mind.
what you're thinking, the way you think, what's your thoughts? Your thoughts will always become your actions. Thoughts yaku siokaga cigaciara kindu gitagwo action. Nikio as a man thinketh, so is he. Because you become what you always think of. Ungimenyera gwiciragia maundu ma waganu, hindi ciothe urikoraga maundu macio ma waganu ni moreka. Because the product of your thought is the action itself. And the product of your action, when you watch your action will give birth to habits. Maundu maria menyera gwika. These habits ni handu ingi makome manyititwo mateka ni saitani ni tondu wa maundu maria mamenyerete gwikaga. Maundu ta masturbation, that altar of masturbation, something that you used to thinking, then your action is a product of what you think. When it becomes an action, it goes around and becomes a habit. And after a habit, watch your habit, it becomes your character. Oyo ni wewe mwenyewe. And then when you watch your character, it becomes your destiny. Destiny ya modo ikoragwo tied up by the way you think. Your thinking brings forth your actions. Your actions give birth to your habits. Your habits give birth to your character. Your character gives birth to your destiny. Nitulithoma maundu maya muthenya umwe. But harendere to concentrate naho ne hard thinking. The mentality of a person, the things that you are used to thinking. When you are a youth, maundu maria wiciragia muno ni mariko. Maundu maria wikaraga thi uguo gathugunda na meciria maku ri ni mariko. Because maundu mau urathugunda ndugukorwo wina uritu kumeka. Na thiini wa process ino, the more you think about something, the more easily it is for you to do it. Nikio Joshua rirwo ni mwathani that ibuku ria ciugo cia kirira giki stikanehere kanuni gaku ucieciragie utuko na muthenya. Because if you think these words of this book, of this prophecy, it will become your action. You'll start acting on it. And when it becomes your action, it becomes your habit. Okakowe mutugo waku wekaga undu ucio. Na hindira wamenyera guthoma akiri, the more you do it, the more easier it becomes. Hindira yatuika habit, igatuika character. Igatuika riu niwe, as a man thinketh, so is he. It becomes your character. The word of God becomes your character. And after the word of God becomes your character, it gives birth to a destiny. So a destiny is tied up from a very simple thing, the thoughts of a man. Na meciria maya ma mundu heko ikindu gia fata muno gukorwo wi mindful. Ni kindu no nginya ukorwo wina discipline ya gukorwo ukimenya maundu maria wagu ni gwiciria na maria tagu ni gwiciria. Sio kila kitu nzuri ambao ni ya maana katika maisha yako. Ni gufollow igire, not everything good is beneficial. Ti maundu ndigikwira ati kwirorera movie ni uru. Ndigikwira uguo. But no gwire undu umwe. Sunday ni umaga kanitha, ugathie muci ukaigua wi murathime muno ngoro-ini yaku. Na hindi uthite na foro nathi ukiuga, oh yes Jesus, I thank you Lord for your goodness. The joy of the Lord is overflowing in you. Hindi wathie muci wako wi mindful maundu maria urafeed meciria maku. Na hindi wakinya nyumba, waikarira sofa set yaku ya remote, movie iria ugwikira uguo, ngukwira una ngukwira nama. Ukiuma thiini wa thenema iyo werorera, mood ya kanitha ya gukorwo wi murathime na kuga I'm blessed igukorwo yeherete. Riu ugukorwo wingirite thiini wa mood ya thenema iyo kwirораgira. Because whatever you feed yourself with is the atmosphere that you bring or you usher into your life. Na nikio maandiko Joshua arerwo ni Ngai that kirira giki gitikanehere kanuni gaku ugiciragie utuko na muthenya. Because the thought is a very strong tool in the life of a person. No nginya ukorwo wi mindful ya maundu maria wiciragia. And the mind is an element or ability to think and reason intellectually. Meciria ni ability ya gwiciria na ku reason. It's the ability to think and reason. That is the mind. Gukorote ni urahota gukorwo na reasoning capacity flani. Ni urahota kuingira thiini wa undu ucio ukawiciria. Na hindi waingira wa wiciria, you usher that atmosphere to yourself. Ukoragwo gifeed that atmosphere thiini waku. Na nikio mundu akoragwo mindful maundu maria ureciria muno. Maandiko ni matwiraga muno horo wa meditating of the word of God, because that is the mind that is operating in you. And when that operation is happening, you are ushering yourself to the atmosphere of bringing heaven close to your life. So whenever you think about something that is not godly, you usher that atmosphere to your life. Hindira ureciria undu utari wa Ngai, uraasha undu ucio thiini wa muturire waku, uraurehe thiini waku, wikaraga thiini wa ka atmosphere kau. That surrounds you. The spirit of that atmosphere surrounds you.
Thĩinĩ witũ twĩna ũthamaki wa Ngai, no tũngĩaga gwĩciria ta twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki wa Ngai ũngĩingĩra thĩinĩ witũ. Nikio thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, we live by faith. Nikio maandĩko moigaga the just shall live by faith. They live in that faith. Their mind is in heaven. Meciria mao matirĩ gũkũ thĩ. So their own desires is built by where their mind is. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ where your treasure is, there your heart will be. Where you treasure, where your mind treasures thinking. Kĩrĩa meciria maku matĩaga gũkorwo magĩciria, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ ngoro-inĩ. Ngoro yaku ĩkoragwo ĩ hau thĩinĩ wa atmosphere-inĩ ĩyo. That is where as a man thinketh, so is he. Because you are a product of what you think about yourself. If you think godly, godliness will come and inhabit itself in you. If you think wickedness, even when you're laying at your bed, wickedness is going to be ushered in that atmosphere. You are going to live in that atmosphere of wickedness. You are going to live in that atmosphere of the evil one. Na nikio maandiko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians chapter 4 verse 8, that whatever things that are good, whatever things that are pure, whatever things that are noble, think about such things. Nĩ tondũ mũciria maku maũndũ marĩa wĩciragia ũkoragwo kĩaca atmosphere ineo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No he ũndũ ngwenda gũkwĩra, there are two types of mindsets in this world. Nĩ gũkorwo na meciria maita merĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na meciria rita rĩa mbere, the first type of mindset ĩtagwo fixed mindset. Na the other type of mindset ĩkoragwo the growth mindset. There are two types of mindsets thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Fixed mindset na nĩ hakoragwo na growth mindset. Fixed mindset meciragia atĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ natural, ũguo mũtũrĩre wokire, ũguo nĩguo niĩ ngũtũra. Na thĩinĩ wa fixed mindset nĩ ũkoraga andũ aingĩ makoragwo me thĩinĩ wa atmosphere ya gũkorwo me thĩinĩ wa ndini. Because ndini nĩ mindset. Ndini nĩ ũrĩa wewe mwenyewe ũtĩmĩte meciria maku, gũkorwo wĩna ũthingu waku we mwenyewe, but you don't accept any external source thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena fixed mindset ndahotaga ku-attract an external source ya kĩndũ gĩothe. Mũndũ ũcio aikaraga thĩinĩ wa thĩ yake. Ũrĩa arerirwo nĩ aciari ake, ũguo noguo tũrĩte ecirĩtie. Meciria make matirĩ mathiĩ beyond. Na he ũndũ tugaga that when a mind is exposed to greater ideas, it never goes back to its default size. Mũndũ no akorwo areheirwo gĩcagi na ndarĩ ona maũndũ manene ona hanini, no hĩndĩ mũndũ ũcio wamuoya wamũtwara kũndũ ta Lunda, anjia gũikara na andũ a kĩrathi kĩu gĩa supply igũrũ, meciria make maticokaga o gĩcagi-inĩ ũrĩa wa kawaida, because now his mind is exposed to greater ideas. But this mindset ĩno ĩtagwo fixed mindset nĩ andũ arĩa maoposaga maũndũ marĩa mangĩtũma meciria ma enlarge. Andũ nĩ andũ arĩa mareragwo mena culture cia tene, maũndũ marĩa ma tene, maka-embrace maũndũ marĩa marĩrirwo namo. Mũndũ ndakoragwo ena capability ya kũlana ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Meciria makorwo me limited, ndangĩhota ku-accommodate anything else. Mind yake nĩ nyitĩtwo mĩgwate, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩingĩra thĩinĩ wake. Na andũ aya makoragwo meciragia that they believe each has his own supply. Meciragia o mũndũ wothe aciirwo ena measure yake ya wisdom na understanding. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩlana ũndũ ũngĩ. Nĩ andũ arĩa mageragia gwĩka kaũndũ kĩgera kako nĩ kĩgeranio arageria gwĩka, hĩndĩ ĩrĩa ageria ũndũ ũcio ona nĩ mũritũ akawĩkĩria moko na agathiĩ akaiya kĩgeranio, tondũ ti andũ mendaga kũnoga. Nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ nĩgetha monwo nĩ andũ arĩa angĩ. Moigaga niĩ nĩ ngũthoma nĩgetha andũ mone niĩ ndirĩ mũkĩgu. No ndaroiga atĩ nĩ ngũthoma nĩgetha ngateithĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa, because he has a fixed mindset. Areka ũndũ ũcio nĩ tondũ wa andũ. Aya nĩ andũ arĩa mathiaga makanji ku-develop kĩndũ gĩtagwo hypocrisy. Tondũ he knows that he cannot reach a certain level, so he fakes his own character so that he can fit in that position. Nĩ andũ arĩa wonaga matengeraga gũkorwo makĩiguithania na andũ arĩa mena hinya mũno, those people with power. They are not leaders, but nĩ marenda gũkorwo makĩiguithania na andũ arĩa mena power nĩgetha o enyewe maiguo kĩrathi kĩu nĩgetha maiganĩre. They are so mindful of their purpose more than they are mindful of having the love of God. Kana gũkorwo mena intimacy. Mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa fixed mentality akoragwo agĩfocus na purpose peke yake.
nä andå arä a mokaga thä inä å kona thä inä wa honokio må ndå å cio arenda gå korwo ahoyaga o hä ndä ä rä a tu andå mathi kanitha-inä no hä ndä ä rä a muciä ndangä hota kå hoya ona kana må ndå å cio å yå wä na fixed mindset angä å kä ra thaa kenda cio tukå kå hoya må thenya å yå å ngä gå tirä må ndå tegå korwo akä menya kana ona ndagä korwo andå matigå korwo makä menya egå korwo onete tekä te å ndå må nene må no tarä ngai areka favor nä gå korwo agä å kä ra thaa kenda cio tukå nä gå korwo akä yona må ndå wa bata må no. This mindset ndĩngĩhota kũ grow because ĩkoragwo ĩ surrounded na limitations nyingĩ mũno. The mind itself has limited God himself. Na meciria ma mũndũ no mahote kũ limit nginya roho mũtheru wa Ngai. Ndangĩhota kũgĩa na full access thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ o ũrĩa tuona Ngai ndangĩhota kũ bypass will yaku wewe mwenyewe. Ndangĩhota gwĩka ũndũ wewe mwenyewe ũtarĩ willing. Ũngĩkorwo ndũtuĩte itua atĩ nĩ ũgũtungatĩra Ngai. Ngai ndangĩhota kuoya gĩboko gwa force. No. Ngai nĩ atũheaga kĩndũ gwĩtagwo will power to choose what we want. But this mentality of people matihotaga gũkorwo me submissive to God. Tondũ nĩ marona arĩ wĩra mũingĩ mũno na matirona hena product ya gũkorwo makĩrutĩra wĩra. Fixed mindset ĩno nĩ andũ arĩa moigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhanda mũtĩ gwakwa mũciĩ nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũtĩ ũcio ũgĩkũra ngakorwo ngũrĩte na ngakorwo nguĩte. Ũguo mũndũ ũcio ndakahanda mũtĩ tondũ ndũkamũteithia we mwenyewe. They are so selfish by their own. They have their own self life that ĩrĩa me surrounded thĩinĩ wayo. Fixed mindset gũtirĩ kũndũ mũndũ athiaga. But there is another mindset called the growth mindset. Growth mindset, it is the healthy kind of a mindset that a man can possess as long as you're living in this world. Nĩ andũ arĩa moigaga atĩ niĩ ndĩ class 1 nĩ madireka wega kĩgeranio-inĩ, but I will work hard because I know that out of working hard ngĩkinya class 6 nĩ ngakorwo ngĩtuĩka namba ĩmwe. Ona ngĩkorwo thaa ici nĩ ndĩrona ndirahota. Nĩ andũ mena perseverance thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũkĩamba kũrora thĩinĩ wa ĩno fixed mindset nĩgetha tũthiĩ tũrore thĩinĩ wa ibuku wa growth mindset. He maandĩko ngwenda tũthome me thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 24 verse 33 nĩgetha tuone ĩno fixed mindset ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ĩnjũ ya producer nĩ egũtwĩkĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 24 verse 33. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũtugo waku nĩ ũũ, nĩ nyambe ngoma kome njoke toro hanini, nĩ ndekwo ngũnjanie he kahinda ngĩkome. Ũhoro ũcio rĩ ũgatũma ũkĩa waku ũgagũkorerera ta mũitũ na ũgatharĩkĩrwo nĩ ũnyamari o ta mũndũ ũgwete ngo. Bwana asifiwe sana. Ya gĩthũngũ roiga atĩrĩrĩ, roiga atĩ a little sleep thĩinĩ wa Proverbs chapter 24 verse 33 ĩkoiga atĩ a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest. Atĩrĩ kenyambe ngome hanini, amba ũtige hanini, kenyambe ngome hanini. Because thĩinĩ wakwa ndirigwo ta ndĩrenda gũkĩra thaa ici, ndigũkĩra thaa ici, amba ũtige hanini. No ngũkĩra, no ti thaa ici. That is called laziness. Nĩ ũrenda gũkĩra nĩgetha wĩke ũndũ wa bata, but kĩndũ kĩrĩa kĩratũma wage gũkĩra kĩna impact nene thĩinĩ waku that ndũra consider outcome ya kĩrĩa gĩkũhappen hĩndĩ ĩrĩa wokĩra. Mũndũ akoiga atĩrĩrĩ, that a little sleep, nyambe ngome hanini, a little slumber, a little folding of the hands to rest. Atĩ nĩ ndekwo ngome hanini, nĩ ndekwo nyambe njũge hanini, ndikũhota gũkĩra thaa ici kũhoya, nĩ ngokĩra rũciũ rũcinĩ, kana nĩ ngokĩra rũciũ ũmũthĩ kwĩna heho mũno, rũciũ nĩguo gũtagakorwo kwĩna heho. Mũgambo ũcio ũrakwĩra ndũkae gũkĩra, mũgambo ũcio noguo ũgoka ona rũciũ hwainĩ. How sure are you atĩ mũgambo ũcio ũrakwĩra tũtikae gũkĩra thaa ici ndĩgoka rũciũ? Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands. Nĩguo maandĩko moigaga mũtugo waku nĩ ũũ, nĩ nyambe ngoma kome njoke toro hanini, nĩ ndekwo njũnganie o kahinda ngĩkome. Ũhoro ũcio rĩ ũgatũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũitũ, ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũitũ. Nĩguo ya gĩthũngũ roiga, so poverty will come on you like a bandit. Ũgakorwo you are living in poverty. Because Ngai ndarathimaga moko ma mũndũ, arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. God does not bless your hands. God blesses the work of your hands. So if you do not work, you don't expect anything from God. Nĩguo maandĩko moigaga. Akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio rĩ ũgagĩtũma ũkĩa waku ũgũkorere ta mũitũ, ũtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari ta ũrĩa mũndũ ũgwete ngo
gutharikirwo ni unyamari tondu mahinda maria umuthi ni gukurite wakogerwo ni guthie kuhanda ndunathie kuhanda na muthenya ucio ungi ni wokira ndunathie kuhanda ugu hindi ya season iyo yahituka hindi andu magatua kugetha gutiri kindu wako wina kio tondu wahandire kindu Ngai ni atuheaga mbegu na agatuhe mugate nigetha ukaria mugate ukahanda mbegu no we waria mbegu na waria mugate ciothe tondu you have not done anything ura expect atia gutonga na wewe mwenyewe gutiri undu ureka ura expect atia gukorwo wina maciaro na meciria maku matireciria uhoro wa gukorwo ukigetha kindu gutiri hindi ungigetha kindu gutiri hindi ungika undu meciria maku matambite gukwira na nikio koraga mundu ucio aikarite nginya uriri-ini ni airaga maita maingi muno ni tukire he kaundu karamwira tukire but we mwenyewe agaga force aboti hanini ti tha ici ni tugukira no ti tha ici ni tugukira tha icio ingi kombi ko ni ugekira karamu kaugathi gagwita ugacoka ugakanyita ona ndurenda nginya kuhingura maitho ukamba ugakahori uga snooze gagwite after dakika 5 dakika icio 5 ciurira he maundu Ngai ekwendaga gukwariria but because of your laziness poverty falls on you like a bandit and scarcity like an armed robber. This is the fixed mindset. Ino niyo ikoragwo a fixed mindset iria yonaga tereka Ngai favor ni gukorwo ikihoya iria yonaga tereka Ngai favor ni gukorwo githoma kiugo kia Ngai iria yonaga ati gukorwo mbere ya andu ndarenda guconoka no wewe mwenyewe ni arenda gwikira wega no ndararuta wira ani ukoraga andu aria mathia magatuika aici ni tondu gutiri undu wothe angihota kwikira na moko make na arenda maundu maria maroka raithi thiini wa muturire wake. This is called a fixed mindset. Na fixed mindset no ikoragwo itho ya Ngai. Ngai ni amenete muno mundu ukoragwo na fixed mindset. Bwana asifiwe sana. An opposite ya gukorwo mundu ena laziness no ni kindu gikoragwo gikiuru muno na ni tuguthoma thiini wa maandiko me thiini wa ibuku ria 2 Kings chapter 13 verse 18. Tore tu thiini wa fixed mindset thiini wa ibuku ria 2 Kings chapter 13 verse 18. Producer ikono twikire 2 Kings no gene muno ibuku ria 2 Kings 2 Kings chapter 13 verse 18. Maandiko makoiga atiriri agicoka akiuga atiriri tacoka woe mugue iyo nake agikimioya hindi iyo Elisha akira muthamaki wa Israeli atiri tambe guthithie thi nake akimiguthithia thi gatatu agitiga na hindi iyo tukira thini wa verse 19 2 Kings 13 18 19 Maandiko makoiga atiri thini wa 19 nake mundu ucio wa Ngai agitukuyana ni undu wake akiuga atiri ukwagiriirwo ni kuguthithia thi maita 5 kana maita 6 ungieka uguo ri ni ungiahura bururi ucio wa Surieta o nginya unine biu no riri riu ukahura Surieta o mahinda 3. Bwana asifiwe sana. O ni muthamaki wokiria kiririra mundu wetagwo Elisha akimwira atiri ni ndiroka kuhurwo ni mbutu ya ita no muthamaki the prophet akimwira oya mugue uhurithie thi but ndamurire kuhurithia maita maigana but mundu uyu muthamaki ahurithire thi maita 3 peke yake na muthamaki na uyu prophet Elisha kirakara muno akimwira ati ukwagirwo ni kuguthithia maita 6 kana maita 5 ni gukorwo maita macio ahurithia mau ni maita mari ukuhura bururi ucio. Iyo ni gukorwo mundu atari na the power to yield, the power to work hard, the power to do to the extremes. Irehaga maundu metagwo loss thiini wa muturire wa mundu. Ni gukorwo thiini wa muturire wa mundu effort yaku niwe inditamainaga victory iria guka hau gabere. Ungiakorwo wina effort thiini wa muturire waku, victory yaku ikoragwo so limited. Nikio murafiu amwirire ati niwe kondo uritu muno kaba ungiahurithi maita 6 kana maita 7 migwe wina yo moko-ini thi kindu kiria kirabataro no effort yaku ya kurithia migwe yothe riu ndugutoria mutu ya maita maingi ukumitoria maita 3 tu maita maingi Ngai ni aturehagira maundu thiini wa muturire witu agaturehera mageri Ngai agetikira magerio moke thiini wa miturire itu but tutari na perseverance ino tukoragwo twi thiini wa this mindset called fixed mindset
na fixed mindset ino gutiri kundu kunene mundu ucio athiaga niguko effort iria Ngai ekirite thiini wake ina limitations nene muno thiini wa muturire wake. Fixed mindset ino ti mundu ungihota ku achieve kindu to the fullest, ti mundu ungihota kurwa bara nginya amerikie. No maruaga bara kahinda kanini agacoka akanoga. But God has given you the energy, God has given you the chance. But wewe mwenyewe ndungihota kurwa bara, ndungihota kuhoya maita maria mundu nguri kwa kihoya mahinda mari mothe, because your mentality is limited. Your mentality has limited the power of God. Meciria ma mundu no ma limit hinya wa Ngai thini wa muturire wake. Culture ya mundu kana uria mundu areretwo na religion yake kana thini wa tradition yake no limit roho mutheru thini wa muturire waku. Lack of exposure no limit maundu maingi muno thini wa muturire waku. Ugikorwo utari exposed to many things na nduri na that ability ya gukorwo ugisik kumenya mundu ucio ni ikaraga thini wa limitation fulani gutiri kundu ungihota guthi kunene, because he is not exposed. He doesn't have plenty of knowledge in him. Mundu ndamathaga Ngai uria kwagiriire, mundu ndahota kuhoya uria kwagiriire, mundu ndangihota kuya kirikaniro uguo agithome muthenya mugima kana agithome ithaa rimwe, no ni ekuhota kuya thenema abe ekire tondu meciria make mendaga o hindria thini wa comfort zone. They are not achievers. Aya nio metagwo Esau thini wa miturire yao. Nendu uria mangi give up urigithathi wake ni tondu wa thani ya irio. There are people who don't think beyond this day. Maticiragia beyond umuthi, meciragia o umuthi tu. Kiria nguri umuthi, kiria ngunyua. Uria Jesu oigire. Andu aya nio monaga, nio mathia maga sell souls ya uwe saitani, because the most important thing to that person, kindu kiria ki important muno thiini wake, is his own personal life, for his own personal gain. So sacrifice does not make sense in this person's life. He doesn't want to sacrifice anything. He doesn't want to get tired. He has a fixed mindset. Whatever his mind thinks is to achieve this day and live to it to the fullest. Mundu ndangihota gukinyukia makinya thini wa destiny yake, ona ndoi destiny yake, to ndari ona ngikoni amiwe ndari na that power to achieve it. Na nikio mariko matwira maita maingi muno magatwira thini wa ibuku ria Psalms chapter 132 from verse 3 to verse 5. Mani maandiko ma Daudi akiaria uhoro wa kindu ki opposite to the fixed mindset. Riu thini wa growth mindset tukumiona thini wa ibuku ria Psalms chapter 132 from verse 3 to verse 38. Na maandiko moigaga ati kira producer Psalms 132 from verse 3 to verse 5. This is the ability of a growth mindset. Mani meciria ma mundu uri urakura thiini wake, mani meciria matari fixed, mani meciria mena the power of perseverance. Akoiga atiriri, niĩ ndingĩtonya hema nĩyo nyũmba yakwa na ndikahaica kũrũmia gĩakwa kĩa ũrĩrĩ, maitho makwa ri ndikareka mone toro kana imone ciakwa icunge, ona nginya ngonera Jehova handu ha guikara, owe kihoti wa Jakubu, ngorwo ndimuoneire ituro. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko rimwe nikindehagira thina hanini, baroiga atiriri ati niiri ndigatonya hema niyo nyumba yakwa na ndikahaica kurumia kirumia giakwa kia uriri, maitho makwa ri ndikanareka mone toro kana imone ciakwa icunge, o nginya ngonera Jehova handu ha guikara, owe kihoti wa Jakubu, ngorwo ndimuoneire gituro. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the ability of a grown mindset. Ino ni ability ya mundu uri urenda gukura. Ni mundu urona effort wina effort thiini wake na ni aramenya meciria make ni mamwirite atiriri, ndingitikira kuona toro nginya nyonere Jehova igituro thiini wakwa. The opposite of David was Saul. Saul hindire menyire ni eheria Ngai, athia kira munabii akimwira ati ni njeherie Ngai muno. But Saul akoragwo mindful muno gukorwo agikeep position yake gukira gukorwo agithondeka ngwataniro yake na Ngai, tondu he was mindful of uria andu maramuona.
image yake niyo yari na bata muno, mentality yake yari fixed mindset. Guided at the modo or the win a fixed mindset. The Lord does not like people who have a fixed mindset. The Lord is after people who have a grown mindset. Adore mena mesiria magokora. Adore mesiria gegothie na mbere. Those people who have a heart to persevere. Bwana Yesu asifiwe sana. Mesiria ma modo magikome fixed. Akoragwo hana ta Esau. Nikio mwathani oigire atiriri ati Jacob I love but Esau I hate. Todo Jacob ni ari na ngoro ya kugiginyana, ni ari na mindset ya gukura, ni akoragwo mundu focused muno, aciarirwo nyitete kuguru kwa mwana wa nyina, because he had that heart to persevere. His mind was a grown mindset. Their mindset ino ya fixed mindset. Fixed mindset ino itumaga mundu atore handu hamwe. When you are a youth, okay ate nie ngomba ndira ha hindi no demo nini nega honoka ndakura reke ngwire hindi yo yakinya ya gukura ndugako wina energy iyo wina yo thaici, because there is some glory, some type of glory that Ngai akoragwo aitiririe mundu when you are a youth utakamia na hindi yo gakura. And when you have a fixed mindset that gukote mundu angihota kuhonokia munini, let me tell you, hindi yo gakinya reality yako hit ugako utari na riri o wothe thini wa muturire waku, ndukahota ku achieve maundu mari ungienjie gwika thaici. Ni wega tukorethi na tuhoe twire Ngai atuhe this mindset of growth. Eheria thini waitu roho wothe wogota, the spirit of laziness, the spirit of ignorance. Icio ni spirit sikoragwo thini wa mundu wina fixed mindset. A fixed mindset does not grow, because the growth that is the tool that is supposed to make you grow is the one that is ushering you to your own life. Guko wina ignorance na guko wina kindu gitagwo rebellion. Maandiko moiga thini ibuku Samuel that rebellion is like a sin of witchcraft. You rebel against God because you just want to fulfill your own selfish desires. Gutiri kindu ngiamukira kwi Ngai hindra wina fixed mindset thini waku, because a mind that is not capable of learning is a mind that can possess nothing. Thini wa mbica ciaku cia meciria maku cionaga uria gwika maundu maku magukenia. Gutikoragwo na kindu thini waku gia gwika maundu maria makenagia Ngai. Na nikio maandiko moigaga hata hindire Saul hoire ihoya riu, Daudi nake hindire ehirie athire mbere ya Ngai akimwira, Lord, do not take away your Holy Spirit away from me. David did not treasure his position. He did not treasure his class. He did not treasure his own position. But he treasured intimacy more than he treasured focusing on his destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. He treasured God. Oigire kaba ona wabici no ikare, no jikare de na Ngai. Amwe nduke kujehereria roho waku thini wakwa. But Saul oigire ni njui ni njihitie. But he was so mindful on possession area ari. And Ngai ni respectire will cia andu acio ri. Tondu ora tuguthoma tugithomaga horo wa will. Ngai ni respectaga will ya mundu. Arekire Saul aikare thini wa giti kionene, no Saul ikarire giti-ini kio tari na Ngai. Na akirekereria Daudi aikare thini wa weru. Daudi arwage na nginya na nduba, arwage nginya na Goliath, no ari na Ngai thini wake. Uyu mundu wetagwo Saul akirekereria roho wa tormentation, demons kiaji kumutorment, ni tondu wenyewe ni agire guko mindful of the most important thing. Dari na wisdom thini wake kumenya ati ni njegu ni guko ngimatha Ngai iguru wa maundu mothe. This fixed mindset ikoragwo thini wa closure, mundu ukoragwo thini wa a certain field, zero grazing, ndungihota kwehera hau. No tore ciana cicireri cia torire cithirukaga handu hamwe for 40 years because they were still stubborn. Mesiria mao mario Misiri matietikirite mentality ya Misiri ehere thini wao. Tiga Joshua na Caleb, because their mind was a growing mind state. Nimonaga possibility nginya thini wa impossibility. Na nimekirite effort thini wa miturire yao. Mesiria mao mari na ability ya gwikira effort. Ngai ni atuteithie tukorwo twina this mindset of growing mindset. Nigetha tukorwo tukihota kumake miturire itu yagire no ria Ngai angienda tuikare. He maundu maingi muno Ngai atuigeire, but if we don't have that spirit of seeking God, we are not going to achieve them. Tungĩkorwo twĩna ka mentality karia atĩ nĩ njũĩ, ndirabatara kwĩrwo ũndũ nĩ mũndũ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũlearn.
nitaguka mbere ya mundu uke na gikombe kihuru mai ukige hau mundu ucio coke kwira ati umuongerere mai na gikombe giki ni kihuru ndungikorwo kwihota gwikira mai because his cup is already filled up. Mundu ucio ndungihota kuongerera kindu thiini wake. Na maandiko makoiga atiriri gukena ni aria manyotaga na makahutira maundu maria mothingu because in them they are empty. They have this mindset of they want to grow. But mundu uria gikombe gike kihurite gutiri kindu ona ki angiongerera thiini wake because his cup is already full. Gutiri kindu kingi kiro in addition of what he already has. Niguo maandiko moiga ati Daudi hindi ria hoire ihoya riri agithia mbere ya Ngai agitungumania akiuga ni kaba kugwa moko-ini ma Jehova ni tondu wa ritha. Maandiko makoiga ati I have found a man after my own heart. Iyo niyo ngoro iria Ngai arenda tuge because our mentality will create what our heart desires. A desire does not start by a desire. Desire ndiambagia a desire. Yambagia a very small thought. Kameciria kanini muno. And when this thought is made into manifestation, it gives birth to an action. Na action ino niyo koraga mundu aigira thiini undu ucio kaji kuingira thiini wa ngoro yake. Akajia kuciria hindi ciothe, akajia ku meditate, akaingira thiini wa that atmosphere of thinking of that sin. And when desire grows, it gives birth to sin. And when sin is fully grown, it gives birth to death. Iyo ni process ya mundu uria uitikirite kuaca undu uria utari wa Ngai, mundu uria utamathaga Ngai thiini wa muturire wake, mundu uria ukoragwo na laziness ya gukira utuku hoe. Maandiko makuga pray that you may not fall into temptation, but mundu uyu in a fixed mindset that ndendaga kuhoya. Oguo hindi ciothe okamagerio gokaga kamugoithia gutiri undu ungihota gutoria, endaga maundu maria marachieve raithi, ndendaga kumatha Ngai, ndangihota guthii fasting ni tondu igani egukua afast thiko ithatu ni egukua tondu thiini wake gutiri na that power to yield. Thiini wa meciria make nionete impossibility. Oguo there is no way possibility ingiuka thiini wa meciria make, gutiri hindi angihota ku achieve kindu. Na the limit of what you think, that is what you achieve. If you think negativity, if you think that you cannot make it, for sure you cannot achieve anything. Na toria tugaga that he mundu woririe kiuria akiuria ndweri kiuria akimuri can you make it in life, ucio kiuga no, akiro you are right, you cannot make it. Akiuria mundu ungi can you make it in life, mundu ucio kiuga yes, akiro you are sure you can achieve it because you are a product of what you think about yourself. You cannot achieve something that you have not thought of it. Your mind is a very strong tool. The pictures that you place in your head are pictures that can take you places. But if you don't see yourself, there is no way you can achieve what you cannot see. And juga maita maingi muno, if you think worldly, you are going to live worldly. Na doria maikaraga me worldly, hindi ya magerio moka, matingihota kumahota tondu me thiini wa atmosphere ya magerio. Temptations of this world, they are worldly. But the mentality of a person who thinks heavenly, ona mentality yake koragwo heavenly. So hindi rona murehera maundu earthly ni arigagwo muno ni kiuramwira. Because ngoro yake ndiri hau he maundu-ini macio. Because the picture that you place in your head, whatever you play in your head, that is what comes into fulfillment thiini wa muturire waku. Na he kaundu ndradikite uguo because what people believe shape what they achieve. What you believe, it will shape what you achieve in life. The mode of your thinking will develop what you achieve in your life. Hidra ungihota gukorwo wina mentality ya gukorwo I want to be a great man of God someday. Ni njira Ngai ni muthenya umwe ningenda gukorwo hana ta archbishop muthenya umwe. Na Ngai hinge ihoya riu because I know one day I will be like my archbishop one day. That mentality yakwa, that is the way that I think. Ni nyendaga muno gwika maundu toria we mwenyewe ekaga because I know that is the path to becoming what I want to become. Ni nyendaga muno kufundithia uria we mwenyewe fundithagia because I know that is the path of becoming him, of becoming like him. He's my role model. Genda kuhana take muthenya umwe. So I must be mindful of uria ekaga maundu make. Uria aikaraga muturire wake. Niguo ndirenda guikara nigetha muthenya umwe ngakinyanira gukohana take muthenya umwe. Na ni uria maandiko moigaga gukenania andu uria matathia njira-ini cia retendi. Matikaraga na andu matangilan kindu thiini wao. Because what you expose yourself to, that is what you are going to usher in your life.
That is the atmosphere you are going to usher in your life. If your mind thinks negativity, that is what you're going to usher into your life. If your mind thinks possibility, that is what you're going to usher into your life. Agikondo inagekeno kia roho mutheru thiini waku, start thinking heavenly. Eheria meciria maku goko thi, maiga meciria maku iguru, uria tugakena hindi ya gutagako kwina mathina mothe. And hindi mentality yaku yaingira thiini wa undu ucio, it starts bringing the manifestation in you. No dosu kajia kuoneka thiini wa muiturire waku. You start living that type, that atmosphere. Ekajia gukorwo iasha thiini waku. We are living in this world, and we can usher the presence of God in us. First of all, it starts with our mind. Utiri hindi ungihota ku worship Ngai meciria maku matari hau. No nginya meciria maku mambe mere mwiri uyu ungi wothe. It is time to worship God. Hindi Jesu akorire andu maria hotu, akioya thamaki na akioya migate, kindu kia mbere kiria ekire, he commanded the people to sit down, relax, calm down, because you cannot possess anything godly if your mind is wandering, if your mind is moving from place to place, if your mind is thinking many different things, you cannot achieve anything from God. Acio ni andu ngoro igire, because your mind has to be fixed on one thing. Focus. A person who is focused in pleasing God, gutiri hindu ngimweheria hau. Mentality yake ni oyete ni ndio kindu kingi, njuyo gutungatira Ngai. Acio ni andu aria metikagira nginya kuhurwo mahiga, but they cannot betray heaven because their heart and their mind is in heaven. They love the Lord their God with all their heart, with all their soul, with everything within them, because they are at their atmosphere. They are living in that atmosphere of godliness. That is the atmosphere they have ushered in their life, simply from the mind. The mind is the most important tool in a man, because hatiri kindu kingigira thiini waku gitabite kugira thiini wa meciria maku. Ona ngoro yaku ingiririria undu meciria maku miterite mwiri ni twike undu ucio ndungihota kuwika, because the mind is the central power unit of your whole entire being. That is why God separated your heart from your mind. He separated them. One should rule the other. For Romans, that then I find another law going against the law of my mind and making me a slave of wickedness. Because it is the mind that the enemy holds captive. Saitani da enslavaga ngoro ya mundu. Saitani enslavaga meciria make. Na nikio thini wa 2 Corinthians chapter 10 yuga atiriri, and bring every mind captive to the obedience of Jesus Christ. Because the mind is what the devil holds captive. Anyitaga meciria ma mundu migwate. Ni meciria manyitagwo migwate, tondu anyita meciria migwate, ni anyita migwate kire giothe githiini waku. Take care of your mind. Take care of your mind. Because when you take care of your mind, you take care of everything that is within you. Bwana asifiwe sana. When you take care of your mind, you take care of your soul, because the mind is the gate pass to everything in you. Meciria ma mundu ni momeraga mundu ni tukire tuthi kanitha tukahoe. No na ngoro ingiriria meciria matari marera mwiri ukire, to ti ngoro yukiragia mwiri, ni meciria mokiragia mwiri. Na meciria matambite kwira mwiri wothe ni tukire, ngoro ikiririria ni ndiraigua kuhoya, ikira meciria ndiraigua kuhoya, to uo ni guko tukihoya. Meciria mangiaga go take action, mundu ucio ndahotaga kuhoya, to ndegukira ni kuga kwina heho muno. Ngoro ni rekio maandiko moiga the spirit is willing but the body is weak, because the body is controlled by the mind. No, the mind does not want to control the whole entire body. Ogo mundu ucio ndekuhota gukira athie kahoe, na kiria Ngai agubangite ni ekumuhe agakilose hindi oyo. So it is so good to even pray for your mind. Nigetha meciria maku matikana nyitwo migwate ni uthamaki wa nduma, no manyitwo migwate ni uthamaki wa utheri, so that the kingdom of light may reign in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai ni athi na mbere akimwikaga wega, because we are in this together, and tugukorwo tugithie thabari hamwe, o tugithikagiria our teachings ya our dad, our bishop thini wa mahoya ma rucini, tugacoka tugathikiriria teachings ya our mom thini wa kigongona gio thingu no theru, tugathikiriria our teachings ya our Pastor Monica thini wa metha ya kiroho, na thini wa Theegi Wa Njamba, maundu maria tugukorwo tukilan tuma keep
hamwe thiini wa ngoro citu tumaige hamwe thiini wa ngoro citu na nigetha tukohote ku achieve kiria Ngai arenda gutuhe na tugithii na mbere ona mafundithio ma mahoya-ini tuthii na mbere tukigeragia ku achieve maundu maya tutike gukorwo twi thiini wa fixed mindset no tuhote gukorwo twi thiini wa mindset ino ya growth. Reke twitikire meciria maitu makure, reke twitikire guthii na mbere na level wengi, reke twitikire guthii kirathi kiu kingi Ngai arenda gutwaca, reke twitikire gukorwo tukilan tukorwo twina maandiko moigaga atiriri moigaga ati to him who has more will be given, because ona Ngai ni oririe Musa akimuri ni ki wina kio ngurathimire ki wina kio mundu ungikorwo tari na kindu gukirathimiro ki, because God blesses the work of your hands, but if your mentality is not a mentality to work for that, what are you going to achieve? Ngai ni kio tukuhoya maita maingi Ngai ateithie meciria maitu, even our thinking pattern ikorwo wi pattern ya gukugocithia Ngai, because if we don't take care of this mentality we are going to fall in a lot of places. Ni tugo fail maundu-ini maingi. Tokorwo Ngai aigite ati destiny connector waku ni ugacemania nake kanitha-ini yaku haria ukoragwo. Uni God Theophilus Church Ngai abangite destiny connector waku ria goka ajoe andu ari kiwango kiu kingi ario hau, but if my mentality limits me, if I don't have that capacity to work and my mind to think positive things, ndingihota ku achieve kiria Ngai arenda. So your mind is a very important tool to usher you to your destiny. Your mind is a very important tool, and its work is to meditate on the word of God. Let the meditation of the word of God become your action. Let the action give birth to your habits. It becomes a habit to meditate the word of God and the law of God and the testimonies of God and the statutes of God. Everything about God, it becomes my habit. Then because this habit is going to give birth to my character becomes a man of God. I become like my archbishop. I become like my mentor. That character is going to give birth to my destiny, and my destiny is going to be complete. But without the mentality of growth, gutora handu hamwe muture-ini wakwa wothe na gukorwo mundu atari na growth thiini wake ni kindu kimwe kiuru muno, tondu you'll get tired of everything about you. When you do not realize that you should work hard for everything in your life, you live in one level, and when you live in one level you end up hating yourself, because you were supposed to work hard but you didn't work hard. You were supposed to think in a certain mode. You were supposed to create a mode of thinking in your life. Reke ngoro ndu muthikiri wa muthenya wa umuthi Paul wakira Timothy, teach yourself to be godly. Maundu mangi ni kwiruta mundu erutaga we mwenyewe. Tutiaciarirwo tui kumeditate kiugo kia Ngai, tutiaciarirwo tui guthoma kiugo kia Ngai, tutiaciarirwo tui ati mundu no ime hathi kirima-ini uhinge thiku mugwanja no hoe. Tutiaciarirwo tui uguo. But we just came into this world. We have to adapt. Our mind has to adapt to the pattern of thinking that will enlarge our territories. Because tungikorwo tutari na pattern thinking capacity, tungikorwo itari godly, igukorwo ita wicked. Na yakorwo wicked thinking capacity ya mundu wicked niyo ikoragwo thiini wa ibuku ria Romans chapter 12. That do not be conformed to the pattern of this world, the thinking pattern of this world, the thinking pattern of the people of the world, the thinking pattern of wickedness. There is a pattern, a way of thinking, a mode, a specific mode of thinking, a specific platform. You have a specific platform in your life of thinking. Mentality yaku heka undu irutaga wira. Ugakorwo so predictable to the enemy, to Satan. Ugakorwo so predictable. Satan ni akoragwo akimenya ndamurehera kaundu gaka no ekugwa. Because his mind is fixed, it is not growing. Now you need to teach yourself. Otore Timothy arairagwo ni Paulo, teach yourself to be godly. Gutiri mundu ona mundu ake wahonokire oi ohonokio ni kuga atia. Nie ndiamenya ohonokio ni kuga atia. But when I adopted this rule, the rule of achieving what the Lord has written in this book, then wakwa ngihingura platform yako accommodate knowledge thiini wakwa. And when you accommodate knowledge in your life, ni wajagia kuigua, it becomes easier and easier. The more you do it, the more easier it becomes, because now it turns from being a thought, it turns to an action. Now when an action grows, it becomes my habit.
to meditate on the law of God, to meditate on the statutes of God, his testimonies. Ngajia kulikira thiini wa world io. Treasure ciakwa cikajia kuma thiini wa thi, cikajia kuingira thiini wa heaven. Uria maandiko moigaga, where your treasure is, your heart will be. You shift your treasures by making the word of God a habit, by making living a righteous life a habit. Now when you shift up your treasures, it becomes your habit, then it turns to a character. Egacoka egatuika destiny yaku. Gutiri mundu ciaragwo emuhunjia, na gutiri mundu ciaragwo nyitete Bible. Gutiri mundu ciaragwo oe maandiko onaki onaki. Gutiri mundu ciaragwo, mundu othe ciaragwo e blank. But now what Paul said to Timothy, teach yourself. It is something that you should teach your mind, your mentality. It starts from the mind. Your mind now has to bring the fruits of your actions. Your mind is a product of your action is a product of your thinking. Ungetinda ugiciria ati ndukuhota kurikia fasting ya muthenya umwe, gutiri hindi ungihota kurikia muthenya umwe. Ungiurikia, you'll get tired tondu meciria maku mareciria o irio. Na hindi io wi fasting niguo irio cigia cama muno. Hindi niguo wanjagia gwiciria uria sausage icamaga, niguo wonaga ta ina cama nginya gukira hindi ria urariaga. Because now your mind has shifted. Your mind has shifted from what you're doing yajia kuingira thiini wa maundu maria the negativity. Saitani ni akoragwo akimenya meciria maku ni makuagwo raithi muno, uguo gukurehera that mentality, na mentality kau gagaciara kindu gitagwo habit. Now you get used. Ndungihota nginya ni weira we mwenyewe ndungihota kuhinga muthenya umwe. You cannot fast a day and pray. You cannot be able to commit yourself to the Lord for a day. Ndungihota kuko ugisik Ngai uria kwagirire ni guko mentality yaku ni ra ku limit a lot. As a youth, you need to understand one thing, that if your healthy mind right now, torugo wina a healthy mind, torugo vaisi wina a healthy mind, a very healthy mind, the more you get older, the more your mind loses its yield. Nigo mundu athiaga ona akoni ura na creativity, the more you grow, the more maundu macio mathia makeheraga, the more mathia makeheraga. Agikoni no ari creative muno we youth. When you grow old, the more you grow old, the more those things disappear and disappear. There is some specific glory that the Lord has poured upon you as a youth. There is some specific power and effort, ability to do things that you can never do them when you get old. That is why I'm talking to you. Wisdom is speaking to you. Take care of your time, because you don't destroy time. Do destroy your time. No. Time igukorwo iri time, ona hindi ro koima guku thi ona kugaikara miaka igana. Time igukorwo iri time, igatura iri time. What you do is that you destroy yourself by wasting time. You don't waste time, you destroy yourself. Time gutiri hindi sejagia. And it is the only thing standing between you and your grave. So if your mentality doesn't think sobering, Maandiko moigaga the prodigal son, when he came back to his own senses, when he came back to his senses, because there is that mind in you, that is you yourself, the you that progresses. Itago the growth mentality. Mundu uyu hindi ari kwa ithe wao ari na fixed mentality, esiragia uria ngiri araha, because that's how the fixed mentality works. It thinks about the current world. It speaks about right now, right here. Tirosio. But now the growing kind of a mind tells you about tomorrow. But mundu hindiro imagago ithe ona goria guthie kuik ona ndaikarire muno kuma hindire na igeruo mbeca icio agithie ageci waste with that mind, that fixed mindset, agithie ke waste kire giothe ari nakio na hinde indo ciothe ciathirire, because a fixed mindset doesn't have the capability of management. It doesn't have the ability to manage, because it just thinks of the present time. It just thinks of right now, right here. I don't need to think about tomorrow because I have today. Ni omiga ate mothe niguo muthenya wakwa, rucio tigana ruo. But let me tell you that tomorrow reality ahota gwako hiti rucio. Na hindira egako hitu kore ati ni wathiite Ruraya na ukagetanie, ugakona uimite Ruraya wina indo wina mbeca nyingi muno. Ugakora ru nduri kindu ona ki. Na no urenda go catch up na lifestyle area wekiraga andu hindira wari na kuwa huraga bisa ikirite nguo cia goro. But now hindira wakinya handu ati bicio no kana wasi waste ciothe ni ciathira, no urenda andu magukue na mentality ati we kirathi ki iguru, but ndui na mbeca icio. Low self esteem kaji kuingira thiini waku. And now when low self esteem hits you,
Hende ukaji kuremwo ni kwi embrace. Na ni honaga meciria magakinya mwiso because this mindset ni mundu uri urenda ku reach na capacity ya andu ari angi. Endaga ku reach, endaga uria andu maramuona niguo ndu wa bata muno. Tule we mwenyewe aroyona kurio. Tondu mundu ucio he uria akoragwo akiyona noguo areyona niguo ara expect andu ari angi mamuone. Na to kwa andu marona kindu kingi. Uguo gakora ni atuika imbalanced. Ukona mundu ni athini agura mukwa. Na arenda kuita. Because ability maundu maria efidete thiine wake, capacity ya thinking capacity yake below maundu maria mwe mwenyewe eriragiria. So maundu maria atiite muno, maundu mau ndangihota kumakinyira na meciria make tondu ni fixed, matire na knowledge enough, matingihota gukinyira fulfill maundu maya. Uguo kona atiriri, there is no benefit of being alive. Kaba kuyuraga jehere thino. All because he had a fixed mindset. He didn't have the mindset to grow. The mindset to seek for knowledge, the mindset to seek for understanding, the mindset to seek for the oracles and the principles of God, the kingdom of God, the oracles and the mysteries of the kingdom of heaven. He maundu maingi muno makome thini wa kirikaniro giki, maingi ma gutu sharpen gutu he knowledge thini wa miturire itu. But if we don't seek these things, there is no way we can achieve them. Tutingihota ku achieve maundu maya. Tutare na mentality ya ku grow, tutingihota ku achieve. Tutare na mentality ya kumatha. Na nikio maundu maandiko moigaga atiriri ati muthenya umwe a man so treasure in a field. Mundu ucio athire akiona treasure in a field. The kingdom of God is like a man who found treasures in a field. Na maandiko moigaga ati he went overjoyed over it, he hid it again. Then overjoyed he went sold everything he had and came and bought that land. He had the yield to seek. Tondu agithi kuona treasure icio ni kindu ethaga. Ndaramenya niki aretha no ni aretha kindu. Ndaramenya hindi agakora kindu kiu kana hindi agakiona, but his mindset is focused on knowing that I'm growing. I'm going to seek until I find it. Seek God until you find him. Ginya hindi ukamunyita oguo. Ngangana ginya hindi ukanyita kindu kiu. Let your mentality be a grown mentality. Mindset yako ikoragwo in the grown mindset. To stop focusing on the present, to stop focusing on today. But know that destiny yaku no hote kumisika, but yahota kwaga guka umuthi, yahota kwaga guka this year, yahota kwaga guka next year, yahota kwaga guka ginya in 5 years to come. Ona no ikinye ginya miaka 10. So if your mindset is not a grown mindset, there is no way you can achieve it. Todo no gukua ngoro gatagati ga thabari. Satan niwe meciria maku. That is why we started with the topic of self-awareness. First of all, we know ourselves. We know that we need to learn and know and focus on our weaknesses and our strength. Everything is in the mind. The battlefield is in the mind. Meciria maku magiona kuhotwo, wewe muhote. Whatever you think, that is what you usher into your life. Ugikorwo destiny yaku iguikara miaka 10 itarera fulfill. Usoke we mwenyewe uikare miaka 5 kana ukinyite miaka 7 waje ku give up utigitie miaka 3, all the struggle will be lost. Struggle iyo yothe ustrugglite gukinya ginya hau ukinyite hindi niguo ikora yothe effort ile yothe wekiraga mahoya maria mothe wana hoya mau mothe morire just because ne waremirwo ni gukorwo wina kindu gitagwo perseverance. Iranga yeteithie meciria maitu niguo ndirahoya hoya-ini wa umuthi. Mwathani teithia meciria maitu hoya-ini wa umuthi, so that we can have the spirit of perseverance, so that we can have the spirit of persistence, so that we can have the spirit of patience even in our day to day life. Tutikae gukua ngoro twi gatagati no tuhote kukinya ginya haria Mwathani watwirire, nigetha mwiri uyu ni njui ati mwiri uyu ndwendaga gukinya handu hau, no thiini witu roho mutheru ni tuteithagie nigetha tukinyanire kiria uria Ngai endaga tukinyanire. Mwathani ndakuhoya hoya-ini wa umuthi uturirikane ona meciria maitu Mwathani. Ririkana andu othe maria maratwira muthenya wa umuthi, ndahoya meciria mao matikae gukorwo me fixed mindset, no makorwo me the growing mindset muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Matikae gwika undu maki-expectaga kuhurirwo hi, matikae gwika undu maki-expectaga ona matikae kurathima na maki-expecta kurathimwo, no marathimage o enyewe ginya maga kurathimwo no maranathima, because they know that they are planting something for tomorrow thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya Mwathani ututeithie Mwathani ona thiini wa hinyaru-ini witu,
tuhote gukinyanira uria we wendaga mwathani ni ndiramenya twina maundu maingi muno mangitugiriria twina mbara nyingi muno tucie mbere itu mwathani no tuhoyo tuhe hinya wa gutorie mwathani tuhoyo tuhe hinya wa kugiginyana tuhe hinya wa kurwa mbara no nginya tumihotane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo meciria maitu ni turarega manyitwo migwate na patani ya saitani hoini wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turagutia tondu wi Ngai na gutiri uhana tawe amukira ngatho mwathani na amukire ngumo tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru amen tuhoya producer tutore break ndeka cigana ona nigetha tuke turikiririe may God bless you so much. Wirori wa Theophilus TV kaida gakurekeria twakinyirira ni tukwenda kurora thini our social media platform tuone aria megutwandikira kaundu muthenya wa umuthi na ni ngura maita maingi agiko wina kiuria o giothe kana undu wothe ungienda twariririe uhoro waguo kana topic yothe ungienda to discuss uhoro wayo you can raise it up na ni Ngai ni ukurathima na gwike wega. This is a time that God has provided to us so that we can become trailblazers in the kingdom of God. Na kindu kiria tuyanete Ngai arenda guthondeka jeci Ngai ndarathondeka cirika no Ngai arathondeka he is training disciples who are going to become apostles for tomorrow arathondeka andu aria mangitumwo nigetha meke undu so these people needs to be equipped with the proper word of God with the deepness of the word of God uria Paul igaga let the word of God dwell in you richly uko wina accommodation ya ku accommodate thiini wa thigi uyu thiini wa closet eno ukoragwo ina handu ha ku accommodate a lot of knowledge as much as you can because the information that you have is going to take you places na uramenya saitani ageragia mundu na ahotaga mundu because of lack of knowledge naguo maandiko moigaga my people perish are destroyed because they don't have knowledge thiini wa closet ya gutire na information ni marero ni saitani wiki kuma handu iguru no matiu maandiko moigaga atirire ndukanageri Jehova Ngai waku ni marakorwo makaheo mothamaki maingi muno but they don't know how to differentiate between the kingdoms of the devil and the kingdom of God because Satan has a lack of information atentaga mundu ni tondu wa lack of information but in this closet thina wa thegi oyo we are going to learn a lot about how to equip ourselves with the proper knowledge in this closet thine witu because twina ability nyingi muno thine witu but they only need to be activated. Na activation hiyo ihapenaga ni tondu wa kiugo kia Ngai. The daily reading of the scripture, the daily studying of the scripture, praying each and every minute, seeking the Lord, meditating the word of God, confessing to everyone that you find around your life, confess the Lord Jesus Christ to them. This is the way you grow. This is how to equip your closet. Tondu gutire githima kinyua mai makio o kienyewe. No githima giteithagia andu aria angi. Gutire hindi githima kingiruta tumoko ugu kirute tumoko ugu gitahie tumai kinyue asa githima giteithagia andu aria mena kuja because we are the fruits, we are the salt of the world, we are tasty to the people who are outside na niguo Ngai nigetha njue Ngai ni eguturathima na neri twika wega muno ngetukona muthenya wa rucio shalom shalom shalom.